Thutha wa kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio nĩ mbunge kiumia kĩhĩtũku, rĩu rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna nĩ rĩtuĩkĩte watho thutha wa President William Ruto gwĩkĩra thaĩni arĩ thingira-inĩ wa iregi. Watho ũyũ ũrĩ na icunjĩ iria cirauga ũrĩa thirikari ĩkũhota kũngania kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya bũrũri na gũkinyanĩria tabarĩra iria thirikari ĩbangĩte. Kĩrore gĩa President nĩ kuga a Kenya marikarike mũhuko makĩria nĩguo gũtũngania mathabu maya. Igoti rĩa waki wa nyũmba rĩrĩa rĩroya gĩcunjĩ kĩa 1.5 mũcara-inĩ wa mũndũ mwandĩke kuongererwo kwa igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginyagia 16%. Igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 5% kĩa mbeca ciothe iria mũndũ arathũkũma kũgerera mbeca cia nenda cia ũkinyanĩria nĩ imwe cia njĩra iria thirikari ĩkũngania kĩgĩna. Hĩndĩ ya kũhĩtũkio kwa watho ũyũ thĩinĩ wa mbunge, ambunge 188 kuma mwahũ wa Kenya Kwanza nĩo maũnyitire mbaru, nao 88 kuma mwahũ wa Azimio makĩregana naguo. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kĩnyugo Mwaura.